Yuma thiku ya gatatu ya ishera ya kiuteti ya munini wa President William Ruto kauntine ya Nyeri na kuria abire kugia na gikaro na atongoria ya kanitha wa ACK kuma icigo citiganite cia Mount Kenya akimoria makorwo mwarinĩ wa mbere kũhunjia thayũ mahinda maya ũteti ũcacĩte bũrũri-inĩ. Tuunganishe taifa letu la Kenya na tufanye no akĩarĩria mũingĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni, Ruto nĩonanirie kwaga kũiganĩra na honge cia magoti na ũgitĩri, akiuga atĩ nĩ cirahũthĩka kũhahithia mĩahũ mĩna ya kĩũteti. Those who want to compete with us, they should compete with us on ideas and on a plan. They should not use the criminal justice system to threaten our supporters or to blackmail those who want to work with the hustler nation. Miario no ya Ruto yukite thiku nini tu thutha wa ũteti gũkorwo ũcacĩte wĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrakuruhania honge citiganĩte cia thirikari mĩbango-inĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, hamwe nacio arĩ nĩ rũhonge rwa magoti na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ kũrarĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩno ya hamwe. Rĩu Ruto akĩĩranĩra atĩ angĩkaingĩra wabici-inĩ mwaka ũkĩte nĩ agatigĩrĩra atĩ honge cia thirikari citirahũthĩka gũkinyanĩria mĩoroto ya kĩũteti. I want to commit to the people of Kenya that the criminal justice system under our administration will be used to fight corruption and fight crime. Naguo ũteti wĩgiĩ kũharagana gwa kĩama kĩa Jubilee nĩ wonekanire gũcacithio matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni, gũkĩonekana ta yuma njĩra ya kũnyũrũria mũmbunge wa gũkũ Kanini Kega ũrĩa ũkoretwo agĩtetera kĩama gĩkĩ na njĩra nene, amu ona no kiumia kĩmwe kuma Kanini anyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkũ Kĩeni na kũrĩa igongona rĩnene rĩa kĩũteti rĩaharĩrĩirio. Unajua wengine wajaribu kutuuzia uoga ati tuingie kwa vyama ya ukabila na vyama ya maeneo. Hiyo tumekataa, tumekasema chama ni cha kitaifa. No ishera rĩrĩ rĩa Ruto hamwe na mĩhang'o ĩngĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩronekana gũtiga ng'etheri yake mataiganĩire, na gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie ĩkĩonekana kũrongoreria Ruto, nĩ ang'etheire Ruto akĩmũria ndakagĩe na mwĩhoko mũnene wa kura kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ, akiuga atĩ mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ no nginya ũrore mabataro maguo mbere ya gũtua itua rĩa kũnyita mũteti na baru Kĩeni na Nyeri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ningĩ Kinyanjui nĩonekanire gũtumũra ndereti ya mamwe marĩa mararĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI, akĩũria gĩtũmi kĩa Ruto kwaga kũnyita mbaru mũtaratara wa ũgai wa indo ta ũrĩa wendekithĩtio, na ningĩ akĩũria gĩtũmi kĩa Ruto kũrekereria President Uhuru Kenyatta arĩ wabici-inĩ, na akĩenda Ruto kũheana mũrũgamo wake wĩgiĩ haro ya ungumania bũrũri-inĩ, akiuga atĩ ũrĩa ũngĩcokia ciũria ici nĩwe wĩna kanya ga kũnyitwo mbaru nĩ Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.